and there was no fighting that. One karibu tena ni precarious ya mundu gwitoka ro anya sine ya baadhira gogo ni nyenda guikara ngirora guko gwa Twitter andu marauga ati taru aitha God Njuguna arauga atiriri ati report ya sukari yathakirwo nayo typical of Kenyan politicians kuruma na Kemoniki wa Kibara kaiga atiriri what I want to know whether the report was well prepared maisha yako iko aje uginake akauga munyinya wa Mwai araiga ati no daugite report yo no ikagwithio ni bunge kiroko tene muno tondu nita andu mamenyete oro tene ni ikagwo ni undu wa heto ni undu wa riri andu acio ni maramenyera parliament itu operator as much as I condemned parliament ni undu wa kuneo ngiri 10 magafiria report ona andu aria nao matumiro mathi magathuthuria boro wa cukari matana thuthuria na njira ya igwete ningwenda kubea na example jugi atiriri kwina company imwe ciari Mombasa cia importire cukari na singe ciari guku Kenya ciagurire cukari from the importers no thini wa report ya kanini kega ino ya parliament ni record mundu wa wholesale ore wagurire cukari kuma kwa importer nega clean the importer. I have that report, I have read it. Ndikwenda kuname the names. Ngauga atiriri kanini kega na committee yake mathondekire report yesu ina structure na architecture ya guka kwa thini wa parliament. Na nike turauga atiriri ni ma invite parliament into uncharted waters. To parliament yaro kakero atiriri you must defend this parliament. It is now on the way na makuma mabodi wa Kenya. Wewe ni tukwenda tuire atiriri ni ura support Mercury kana ura support Mercury. Kuko nikiturago ni ma igire parliament in a precarious situation. Ni undu wakwaga kuthuthuria wira ore matumitwo. Makaga kumenya atiriri wewe utumitwe ku wirithio ria Wanjiku, utumitwe ku guthio ga Kenya mwigito oversight na accountability kwe Wanjiku. Koguo riu turenda kuga atiriri aikorwo Kenyans nimekuthi na mbere na sukari utakumenyeka situation yero bana ri twagura ko parliamentary committee to rio mari magino kuleta report comprehensive nega the parliament horera go dada KJ wabio twire atiriri KJ mitaratara ya bunge ire muta standing orders mawatho maria muhuthiraga bunge nimetikiritie mu bunge agikorwo wina riendekithia amendment akorwo ni report yo ndona hena kundu itari njega no urehe mendekithia ma kumicenjia ndionire mukirehe amendments in fact ndita mwari tayari mwetereire kuguithia nyamu kumiroda ukorwo hetetie muno gacuri kuga ati ndonire amendments tondu ona muthenya ucio report ino ira debatewo ikwari na amendment igiri ciokire na amendment icio igikorwo itikinyete gikiro kiria kiagirire kuringana na uria bunge monire na makiguithia amendment icio cieri na ngwendaga nyongerere njuge ati ona debate we ke debate wo thiini wa bunge umenye yari debate yari na kiria ingitweta atia tuthandito ingi muno twathandukaga tondu andu mari arakaru na andu marakarite maita meri wa mbere ni tondu bunge irathukirio ritwa iyothe tondu ni ukuririkana report yo noyo imite kamite yatwikite ni yacambithia ritwa ria bunge riu umenye we wetwo mu bunge hakinyete handu nginyagia ni uri rugamaga ukoiga nie ndi mundu kiumbe kiari uri uthuritwo kuma ndagureti ngarumamirire andu ndagureti kuria bunge nie ndiarire mbia cia sukari na hau nima ndwaconire kanyamu hakinyete hau tondu riu mwakiuga ati tugukuithio mutharaba tu ithuothe ri he undu wa mawakiri moigaga kwaria even under oath nie no njuge hakwa ndire handu ndacemanirie na kindu kiaheanagwo kana ngiwa kindu kiraheanwo ukonainie na no twae au ona nie no ndihite no kwendaga kuga ho ati twarikia kugweta uguo ni twiyurie kiria giatumite maundu maya ma cukari mathuthurio kiuria kiarehetwo ni mheshimiwa Naisula Lesuda wa kuma kundu gwetagwo Samburu West agoka na kiuria akoiga kwina tetesi kana ni kuratwika ati kwina cukari we bururi-ini ungikorwo wi ugwati hari ugima wa mwiri kuri mu Kenya na akagweta ni kuraiguika cukari uyu wina Mercury wina maundu mangitwo urogi ma ati unginyua ni uguthukirwo ni mwiri riu ona tutanacokia ciuria nyingi cia makambuni kana cia cabinet secretary kana cia maundu maria mangi ithu aria twari bunge ni twetagirira kuigua hihi cukari uria wina muingi wi guku Kenya urehetwo hihi wina Mercury wina copper wina lead wina orogi ati mundu anginyua umuthukire mwiri kiuria kiu gitacoketio ici ingi ciothe ni siasa turahura riu ngwendaga njoke ndikie kuga atiriri mothe tukiaria Francis
nä kwä ragwo nä kå rä kä ndå gä tagwo headlines for sale atä nä kå rä a memerekia a mohoro atä matingä thiä press conference magå kave na woneke TV-inä å tamahete kanyamå nä kwä ragwo nä kå rä journalist metagä rä ra harä ha editors desk atä metagä rä ra ndä na kaå ndå na Waicũng'wa ngaigä rä ra brown envelope nä guo mamå cambie rä u tondå å guo nä kå gwetwo kå ragwetwo rä ti kuga atä Gacuri nä må ndå atä mungumania tondå nä journalist noguo tũkwenda tuge atä ona mbunge kũngĩ gĩtuĩka atĩ kwĩna arĩa maragwetwo macamithagio kanyamũ ti kuga atĩ mbunge ng'ima nĩ yarĩire na ngwendaga kuga ũguo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa generalization nĩ ũndũ wa gwetwo nĩ mheshimiwa Kanini Kega agweta na authority oiga atĩ gũtirĩ mũmbunge wathomete riboti ĩyo niĩ njũĩ ndĩ mũmbunge ũthurĩtwo ndagurĩti wathomete riboti ĩyo na ngamĩgerera na karamu ngĩkanjaga kũrĩa ndĩrona gũtarĩ kwega Mheshimiwa Kimani Waicũng'wa oiga ona ĩtarĩ rathiĩ mbunge nĩ ma discuss takinyera hau ũguo ndũngĩ generalize uge atĩ gũtirĩ mũmbunge wa Mheshimiwa Kimani Waicũng'wa mwaniki wa kĩbara aroria atĩrĩrĩ yani ũgima wa mwĩrĩ wa andũ a Kenya waumire 10,000 atĩrĩrĩ Gacuri kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũndũ gwĩtwo KJ akwĩra na gĩtũmi kĩnene mũno kĩa riboti ĩyo kũgwa nĩ kĩũria kĩu KJ arakwĩra kĩrĩa Mheshimiwa Naisura Lesuda oririe thĩinĩ wa mbunge nĩgetha ũhoro ũcio speaker ũikĩrie kamĩtĩ ĩyo no ririkane debate itanajia speaker nĩ aheanire communication na akiuga na ngwĩre na gĩthũngũ he ũndũ augire warĩ wa bata mũno atĩ jukumu itũ ta mbunge nĩ kũheana direction harĩa hatarĩ na direction kũrĩa kwĩna confusion we offer direction akiuga where there is anxiety offer reassurance na ngwĩciria aragĩria kamĩtĩ ĩyo kũmera mwatumirwo wĩra tondũ kwarĩ na confusion kana cukari ũrĩa tũranyua rĩ nĩ mũroge nĩ makiũre na red na copper mũtũhe njĩra kana nĩ mũroge kana aca twĩna anxiety mũtũhe reassurance kana aca kĩũria kĩu nĩ gĩacokirio wakiri nĩ akwĩra wega nĩ maatemptire ũngĩthoma riboti ĩyo ũcio arauga tũtiathomire niĩ ndiũĩ kũrĩa athomeire niĩ ndathomeire Alliance High School gĩthũngũ ndarĩ na A standing na gĩthweri kana mandĩkĩte riboti ĩyo na gĩthũngũ na gĩthweri nĩ ingĩathomete na Mheshimiwa Kanini no andũmĩire kuoguo nĩoĩ nĩ ndathomete na nĩoĩ ndamũheire itũmi cia kũmĩgũithia na nĩcio ngũkũheaga kuoguo kana mbunge nĩ maheirwo mbia kana matiaheirwo for me nĩ irrelevant ndagĩka ĩno kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ relevant nĩ ũrĩa ũrauga ta Mheshimiwa Didmas Mheshimiwa Kanini ingĩenda rũciũ kũmona EACC kana kwa DCI makiuga nĩ Kimani Waicũng'wa waheirwo mbia 10,000 nĩ KJ waheirwo 30 nĩ wakiri korwo nĩ MP waheirwo 100,000 tũkĩmenye nĩa nĩgetha generalization ya mbunge kũmĩkubanĩria nĩ ũndũ wa failings ciaku nĩ kũgwa gwaku kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũruta wakiri nĩ akwĩra atĩ ndũngĩmwĩra akire mũndũ waku gakira nĩ niĩ kana aria ngamwĩra akire ndikũmwĩra akire ona mũndũ ndaeraga ciana ciake ikire njĩra mũndũ akire rĩrĩ tondũ nani akĩaria ngoragwo kwenda poito wona agora gando mathiĩ CC ona kĩugire andũ nĩ ma taste nĩ atwarĩ andũ nĩngũkahũra gũtaste Gacuri ngwenda ndikorĩrwo nĩ point ĩrĩa mũndũ gwĩtwo akirie kũgwetete to he ũndũ kũgwetete wa bata mũno atĩ riboti ĩyo ngĩthoma nĩ ũkuona he section clause ĩmwe yarĩtie ũhoro wa kambuni igĩrĩ ĩmwe yarĩ Ruiru na ĩngĩ yarĩ Isiri cierirwo cukari wao nĩ wonirwo na kamakure kiwango fulani no riboti ndacoke gatwĩra atĩrĩrĩ na nĩho wakirie uma atĩ amwe acio rĩ nĩ wholesalers kana nĩ endia nĩ distributors ti importers nĩ kuga cukari ũcio wanyitirwo Ruiru ũrĩa ũngĩ ũkinyitwo Isiri rĩ mũndũ ũrĩa waũrehete kuma na njaka ũrehe rĩ ti acio erĩ endeirie tu kuri andũ aingĩ endeirie na nĩ tũngĩendire kũmenya nĩ wendeirio wholesaler etagwo KJ wholesalers endagurĩti Icũng'wa wholesalers kũrĩa Gĩkambura gwitũ Mũkũrũ-inĩ wholesalers ya Gĩtonga nĩgetha naguo ũkinyĩrwo anxiety kana thĩna ũrĩa wĩna andũ aitũ kana cukari wĩna kĩagago rĩ gĩthire tũmenye cukari ũrĩa wa imported na makure wothe rĩu nĩ mũnyite macoke matwĩre ũyũ nĩguo warĩ makure warehetwo nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania
nä ndendete na ngimera mathie mathome report yandikitwo nä mbunge ngwiciria ya 10 mbunge 10th kana ya kenda ya kindu gietagwo Alvaro nä må kå rika hingo ciana ciacinaga mathukuru må no ta o iracinaga tamu ä no guo ti horo wa kwanjä rä ria rä u na gå tuä ka atä ciana ici irathiä ikanyua Alvaro na gä tuä ka ä na njohi ä na alcohol kamĩtĩ ĩrĩa yathuthuririe kana Alvaro yarĩ na alcohol content yanyitire professionals ikinyita private labs ikinyita professor kuma University ya Nairobi, Kenyatta University, Jomo Kenyatta University of Food Science ikimera turenda mutwikire independent investigation mutwire kana Alvaro ina alcohol content kiuria kiu to nikio kiuritio bunge ta kiu na icura aroritie ungithoma report yo yacokirie ikiuga categorically Alvaro ndere na any alcohol content ni undu wa matokeo maya kamĩtĩ ĩno ya kanini irekire ate iratureheire report na kende iratureheire report iratwira ati ni twendete professionals mathie mathuthurie kana cukari we na mercury no ni magiririo no ndiratwira no wa magiririe ndiratwira acio magiririe ri magiririe niki na marakinyukirio ikinya ririku itondu korwo kana no uragiria bunge irute wira wayo agire gukinyukirio ikinya kinyiro hau gitonga dereti no tondu uri rathi githiurukaga no gwirathi na mbe na hiye gutukania andu muno makiria no kiuria kiria kinene gigukorwo gikiuria ni atiriri structurally wigirereki wa abunge ri ukiriha wigirereki wa abunge uriha hiye murucio rungi andu ni makamehoka ati mahitukia report ino kana makuhitukia report ino matigakorwo maikitio kanyamu uhoro wa abunge gutwika ni mareka atiri mena maranyitekana na ungumania ri igwiciria ni undu mugeni it's only that ni urumira ni kumira urumira kana ni maranyitirwo with their hearts in the tune toria ndanauga hindi ngiri threat iri nene muno ikoragwo hari bururi uyu ri ikoragwo hari andu eri either mundu gwitwo parliament mundu ri ungi ni muborithi tondu parliament ni mwe tigaga wira wayo ikaga guthondeka matho mega ikaga gwika oversight na ikaga gutu represent borithi ni tukiwira uria irutaga koguo uhoro wa parliament gutwika I think andu na gukunja tutire surprised muno it's only that riuri ni mareka atia nio marecuka ni mahakikicha ni mara confirm oria suspicions iria na kuikoragwo na kuja kanini uhoro wa kamiti ikiheana report cia kiria ri cia ucunguria ri kamiti itself gutire laboratory yekaga gutire experiment kiria testing yekaga yarutaga results kuma kuri ihonge cia thirikari kuri ihonge cia thirikari koguo they rely na information iria maheirwo ni KEBS mararira na information iria maheirwo ni Ministry ya Health so na halafu koguo you cannot dokiuga ati committee ni failite tondu dina haya na dina condemn macukari maria mangi tondu oni report marareherwo andu gutwika ati andu mundu mone ndeithio cukari ni mundu wari Mombasa na wake wa Mombasa ndunonekana urikiria nduna condemn gutire na evidence ati mundu ucio cukari ucio consignment yo noyo kana nige kana is a different consignment hatire evidence iriho gutwika ati cukari uyu urekwa atikiria ati mundu uyu ni ekirwo ati ni kiria gya kirigitia testirwo but eo no kiria I would say eo ni propaganda tondu there is no proof ati this consignment yari Ruiru neno yari kiria neno yari Mombasa is the same consignment it could have been the same wholesaler but a different consignment to give credit to committee yari ne maraugire sample boy ya Ruiru ne regiaga ya Western ne regiaga ya ICD ni ya tu sample ciatwikire tijaga na cia no dereti no yothe riu kiuria kiria kinene ni riri speaker ni arauga ni egwita ruhonge rwa DCI na NIS na Ethics and Anti-Corruption Commission moke mathuthurie dereti no ya ungumania bunge kuri andu marauga ni PR no kugeria kuhumbira andu maitho reke njuge atiriri parliament no nginya ege na wigiririku na no nginya tugie na kindu gigwitwa trust thini wa parliament na parliament no nginya redeem ritwa riario na ikyo kwitikanira mwecimu wa icungo arauga atiriri
mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Stone bara TV ni yake aria na arĩa mangĩ marĩtio boro wa ungumania rũcio aikorwo the minute na aikorwo nimekwenda guteithia bũrũri ũyũ maroke kũrĩa kwa DCI mathii mandikithie statement mauga ni ndonire ng'ania akioya mbeca icio mete kuri andu ng'ania no tuge atiriri parliament na no nginya ege na wigiririku itikae gutuika ati ni gutuika suspicious na wandu arĩa mathuraga parliament arĩa ma establishaga parliament na nithu Wanjiku kana Wangeci kana wa Muyu ni tukwenda tukakorwo tukithuthuria andu arĩa turathura maumite naku history ya webana atia mitigo ya ikaraga atia na umite ku niki tondu parliament ni reflection ya ithui Wanjiku andu arĩa rona kuria parliament ni mo arato represent ni ithui mara reflection itu kwa tukauga gatiriri ni tukwenda parliament nayo make sure at the Leadership and Integrity Act ni agia na kinyi ni atuika ati no bote guthuthuria andu before you are elected ati mundu wa full integrity joke consignment yesu ya Ruiru ni ya mundu njoi wega muno agurite sukari yesu kundu gwitagwa Mombasa na mundu wa Mombasa aratukire sukari wake ni mwega no we wa Ruiru sukari wake ni moru na nikyo nguga atiriri Kanini Kega ona kino nginya ugi atiriri can you study your report tondu iyo ni kwaga kutuika reconciled gutundu gutuika ni ndagura sukari wako kwa mheshimiwa Waicung'wa ni mwega no wakwa ti mwega koguo kwa gatiriri integrity yambiririe kwagirwo bare thiini wa kindu gigitwa kiuria kire ngwenda tucokie mundu gwitwo KJ ni riri wagithikiriria ndereti ino na kinyire hi mundu ahota kuona tayari ngucanio ya kamiti hi no kore mundu endaga kugereria kugitira na wabunge kuria mwena umwe amwe hari andu mendaga kugitira riu nikio nditimurano eno egiukite andu-ini ni tuge atiriri ni karugendo na karugendo kau gathiagwo gwatuikire andu mekuingira ngari etagwo committee joint ya Girigasha na ya trade riu uria guracokire kuroneka thutha-ini ni ati ngari ino ni yaturikiire maguru handu na yaturika maguru ndina kinyia andu haria mendaga guthie ndoiga uguo niki ni tondu kamiti no ona matana kinya rivoti bunge ni moiguire ni gwatuikire ni kurari na njumbe theini wa kamiti yo mareganite na rivoti na andu acio ona handu ha gwika uria kwagiriire na nikio ndirona ona uritu uria wanene na mheshimiwa chairman Kanini Kega andu aya meke uria kwagirirwo gwikwo bunge mandike gindu gitagwo a dissenting report kana a minority report andu acio mathire go prosecutera cira uyu kundu gwitagwo ma TV-ini na ma radio-ini riu ngari yo yaturikira maguru hau ona igikinya bunge irerwo ngari ino ni nyamu iria yetagwo wreckage yetagwo atia condemned area ngari ni right off igikinya bunge no ngwendaga kuga rugendo ruru twathiaga ri rwari rwa bataniki ni tondu o uguo twiga ni gwatuika ate gwina cukari we norogi no muno makeria ni wanyitithanitio kiuria-ini kiu ni mheshimiwa Naisula Lesuda akoria hihi no gugikorwo nikio andu marakua na cancer tondu andu ni marwarire mirimu muno makeria na nie ngongerera ngoiga atiriri ni guratuika kwina nginya sample cia rutirwo kundu gwetagwo Moi Airbase tugithikiriria mundu ta Matiang'i tondu aratwira kwi sample cia ri nginya cia supply gwo kuri maborithi na jeshi na hari angi na ni turiganagirwo kaingi ati bururi uyu wi bara-ini na ni turaigua gwe kundu sukari wageraga na kungi wageraga na kungi ona hihi wageraga moko-ini mathu cia bururi uyu uguo ti karivoti kahuthu gakuoyo ati na huthu uyu turoya twagirirwo twiyuria atiriri matana kinya kwiyuria sukari uroka atia unyitetwo no waikaga biashara no wari na maundu maya mangi kiuria giki kia health kiari gicokie na tungimenya uguo no tucoke twiyurie marikia gugicokia ri ni makinyire handu makiiguithia abunge aria mari parliament ati ni macokia kiuria na makinyukia makinya mau mangi uguo riboti yo ekegwa no tuhuthie kaundu gaka na ciringi 10,000 cia bunge tuingire mutego-ini wa andu mendaga riboti ino egwe kugie nduma uguo rona kuri na nduma ati ona kiuria kiria kia bata utire mundu abotiga ndaigua Kanini Kega KJ aiga uhoro wa nduma na kiuria kinene na kiriu mundu gwitwo Ken Wakora ni ndirenda kumuria kiuria kinene niki ki mohoro-ini